Ukai. Eka mwana oyo. Yes munene. Ukai. Ena ciuria itari na nja. Okay, taireko. Ndiuri atiriri, no wende guthi murimo. Ndingithura. Wanerireria. Ndanerireria. No wende guthi murimo. Yes. Wanerireria. Yes. Ni ukogua. Aca boti. Nyaratengera muno. Ni ikinyagwa ikinyi. Ndienda guteithia andu aria we ni wiriragiria guthi. Wanakorwo urotete. Uri warota wi ndege-ini. Ema. Yangikorwo na ota ndungiri. Acio ndi ndarota. Urabatara ukorwo nduri warota. Nduri warota. Maya no maundu utari wona na maitho. Na matari maiguika. Matari mecirio nginya na meciria mandu. Ndanarota. Actually rugo murathie ri. Gutwara andu airport kana. Ugeciria riu ra makaigo gekora na ndi urotire. Aca riu wende ngi. Wendi procedure abatara ukorwo utarotete niki. Maundu maya wepuke kurota wi ndege-ini. Wepuke kurota ta wi ndege-ini. Ona wathie kurota ta wi ndege-ini utigane na kurota ta wiki. Ukauga we ambe utige kiroto. We ambe utige na kiroto. Riu ri angikorwo riu we tondu ndungithire riu reke concentrate no uyu no athie. Oyo. Wezi ona ni ukuregete guka. Ngai. Awandikira nani? Riu weri unjethe ngwire nguthomithie maundu ma guthie kuria nja wa bururi. Maundu ma guthie nja wa bururi na maundu maingi muno. No nginya uthomere. Kou ti ati uthiage uguo ti uthiaga ukururanitie maguru guku. Aca, kou ndungithie ati ukururanitie maguru. Urabatara guthomera ki? Walking style. Tanyonia. Aca, ira ici riu no ukira ndakora maundu mari ukundeha nguthomithie. No, tuonie riri snippets cia walking style. Riu hau aria githungu nona. Ne ndagote. Ukarehe problem. Tuonie riri matemo. Au ne ndakore he mucii. Matemo ma moro. Matemo ma walking style siri. Twambe tuthie haria munene arauga tuthengathengie thenge ici. Waithaka wa Jeni nĩagĩte kanya ga kũria macambĩki ake airĩtu erĩ kana no mende gũthiĩ mũrimo. Mũirĩtu ũmwe auga nĩeriragĩria na nĩarĩ arota agĩthiĩ na ndege. No rĩu akĩrwo nĩ Waithaka mũndũ ũrotete ndagũthiĩ. Na magĩcoka merwo nĩmakũbatara gũbundithio maũndũ ma gũthiĩ nja wa bũrũri. Akiuga mũndũ abatiĩ gũthomera maũndũ maingĩ mũno. Ũmwe waguo wĩ walking style atĩ ndũngĩthiĩ kũu ũkururanĩtie magũrũ. Na rĩu kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section, ta Hasla mwenyewe augĩte, tigai wana, hey Karaiku, Aki you so good hearted and I like your serious and jokes. Kumbe aka kadem ndio ucheka nyuma ya Man Simon, nimekuona leo. Nake Dimenas niashangilia kauga, wacha wewe, mimi niliota nikiwa 12 years na ilikuja kufika nikiwa 35 years. Nake Chalo niashangilia kauga, kumbe masomo ni bure. Huyu hakusoma Kamugithi pekee.